Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wakikana muoyo udwe suranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana moike Gutire watho mwelu kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire harĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Dunia ile andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo
tiga uria mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo. Makiũkiura ta mbura andũ othe makiũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe
Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩĩna nĩĩroka kũndũ.
hĩndĩ mbara yokĩra, mũhotanĩre ciana cianyu, ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia ihĩndĩ kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia muno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku. Na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino, warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekana igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ. Tũgetigithũkania naguo kũna, tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku, nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Athuri aya na atumia tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo tũhotanĩire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo tũmenyereire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ woguo ũtũririkanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũtikũhoya ngai cia mbari. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici Mwathani, nĩ tondũ nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku. Ti wĩra matarĩ naguo na mbeca, na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega. Maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya. Nĩ kũhanda mahandĩte, we Ngai mũigua tha maririkane.
we Ngai mwene uhoti maririkane Jehova Ngai hindi ya kugetha yakinya reke moko mao matigatuike moko ma kuhurunja reke matigatuike moko ma kuharagania reke matuike moko ma gucokaniriria ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni ndagutia na ndagukumia Ngai ni njoketie ngatho ni tondu wotugi uria tugite ndungata ici naguo ni njoketie ngatho ni tondu wohotani uria tuhotaneire ni ngenetio niwe Ngai wa iguru ni tondu ti theru Ngai wakwa mwathani wakwa ni nyenete hinya na nene waku amukira igongona riakwa ria ngatho kuma riku-ini wa ngoro yakwa ngikwira ni thengio ni tondu wa ndungata ici ni thengio ni tondu wa thuri aya ni thengio ni tondu wa atumia aya ni thengio ni tondu wa anake aya na iritu ona ciana nyinyi ni thengio we uikarire giti gio thingu na gio theru ni thengio ni tondu wa micii itu ni thengio ni tondu wa mawira maitu ni thengio ni tondu wa biashara citu irio tuhete ni thengio ni tondu wa athuri itu kumahonia ni uhonetie atumia itu ni uhonetie ciana citu ni thengio ni uhonetie aciari itu ngumo no gocini ciaku mwathani kwaya gukorwo ndagika-ini no na ithaa riri tungiri maithori-ini na kieha-ini ututigithukanetie na athuri itu na atumia itu no ni ngugutia we muriithi mwega tondu ni umahonetie no kamaririkana ni thengio ni tondu wa andu aria uruwiriire ni thengio ni tondu wa andu aria uhonetie ni thengio Ngai kigongona githeru ni uririkanite andu aku ni uhotanite mwathani ni thengio ni tondu nduri wahitha ndundu ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri andu fairo ciao ni cioimite no ni ngugutia we Ngai wa iguru we uharaganagia mibango yothe ya saitani we uharaganagia mibango yothe ya daimono we Ngai kigongona kia matu-ini utiagwo guku thi no gatiwo matu-ini ni ndakwinyihiria muno ni ndakugoca muno Jesu witu ni njui we Ngai hamwe na ithui ni njui we Ngai hinya witu ni njui we Ngai uhoti witu ni utuhotanire mwathani ni uturirikanite Ngai ni ututugite no tugi wa matu-ini ni ututugite no tugi wa magegania ni ndakwinyihiria muno Jesu muthamaki wa thamaki Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakwambararia muno muthamaki munene wa nene ritwa riaku rirotugira ni ngatho Jesu kigongona kiama ni ngatho muriithi mwega ni ngatho Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga ni ndakwinyihiria muno rucini ruru ngikwira wamukira igongona ria ngatho riri tunyitanire na athuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi ni thengio ni tondu ni uturirikanite ni thengio ni tondu ni utuhotaneire ni thengio ni tondu ni wamukirite magongona maitu we ti theru wi Ngai we ti theru wi Ngai ni ndakunenehia muno ni ndakwambararia muno Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndagwitigira muno ni ndakwinyihiria muno gutiri Ngai ungi tawe gutiri hinya ungi ta waku gutiri thayu ungi ta waku we wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai hinya witu ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite haha rucini ruru rwa muthenya wa umuthi aya Ngai kigongona kiama maratangika meciria ehera gutangika guku kwa meciria aya mari na uru ngoro thengia uru uyu wa ngoro aya mari na meciria mathuku Ngai mahe meciria matheru Jesu muthamaki wa thamaki we uyuritwo ni tha na hinya we uyuritwo ni uhoti ni ndakwambararia muno ni ndagutugiria muno ni ndakugoca muno gutiri Ngai ungi tawe gutiri hinya ungi ta waku thayo ni waku Ngai gikeno ni giaku Ngai unene waku mwene thayo we mwene uhoti Ngai kigongona kia matu-ini ni twakwinyihiria muno ndanengera na mawira ma thuri aya ndanengera na mawira ma atumia aya mawira ma anake aya na iritu aya na micii yao muthiithi mwega ndanengera na mawira maya moko-ini maku ngimatheria na ngimamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngimatigithukania na mbara ciothe cia daimono ngimatigithukania na uru wothe wa saitani ngitikia wi Ngai hamwe na ithui we wi Ngai hinya witu we wi Ngai mwihoko witu wi Ngai gikeno gitu wi Ngai thayu witu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo muno ni ndakwinyihiria muno muriithi munene wa nene
we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrutani wa arutani, we mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũũgĩria, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega, amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, ũgatũthara ũgwati-inĩ, ũgatũthara gĩkuũ-inĩ, ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani, ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũũgĩria, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩiga moko-inĩ maku Ngai, twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũhotanĩire, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ, na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga, ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai kĩhoto gitũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũgocagwo kũu matu-inĩ na ũkoinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria imuoyo na thiri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku, makiugaga gũthera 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 nĩwe, kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi. Nĩ twakwambararia mũno, we ũgocagwo matu-inĩ na we ũgocagwo gũkũ thĩ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ, nawe ũrera arutwo aku iyũkia Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo, nĩ thengio nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, mwene riri, we mwene ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra rũciinĩ rũrũ, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ, we nĩwe Ngai ũhotani witũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jesu nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotithia kũharagania magongona ma ndaimono, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu, na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũtikũhoya Ngai itaragia, tũgũtũra tũkwambararĩtie mũno. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga, we wĩ wiki nĩwe ũteithagia andũ aku, nĩ ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia mũno. Twĩiga moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ, tũmenyete thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, tũmenyete ũtugi waku nĩwe ũheanaga, tũmenyete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mwĩhokeku njĩra-inĩ citũ ciothe. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũhotanĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ngoga yaku, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kũheana ũhoro wa ngoga yaku. Kiugo gĩaku nĩ tũgũkĩhunjia, tũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũhoti ũrĩa wa ma na ũgitĩri ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ cia ũhoro wa ma, harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ arĩa matenda kĩrĩra gĩaku, arĩa matendaga ũhoro waku. Jesu nĩ thengio nĩ gũtũhitha, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Wĩ Ngai ũiguaga tha, wĩ Ngai ũhotanaga, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩtũũgĩrĩte tene na tene, nĩ tondũ nĩ rĩĩtwa rĩrĩ hinya.
tweiga moko-inĩ maku tumenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tumbũrĩte, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũnenehetie, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene ũtorania, we mwene thayũ, we mwene riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ tweiga moko-inĩ maku, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtonga mũnene, nĩ rĩrĩ ũhotani mũnene, nĩ rĩtwa rĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ na igũrũ, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo, nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga wĩ mũtheru, nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakũinamĩrĩra tukiuga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, ti itherũ we wĩ Ngai, tuiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, harũrũkia hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa thayũ na riri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra, ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makiumagara mathiĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, harĩa mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, iria cioho-inĩ ciothe cia ndai mũno, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamatete magĩetha, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa indo ciao ihurunjĩtwo nĩ ndaimono, ndacicokanĩrĩria moko-inĩ mao, Jehova maririkane no marathime, maririkane no marathime riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ririkana andũ aya Mwathani, ririkana ndungata ici Mwathani, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai wa igũrũ, maririkane no meke maũndũ manene, ndatheria meciria mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo, ndametĩria ũtugi wa matu-inĩ, ndametĩria ũhotani wa matu-inĩ, ndametĩria riri waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, maiguĩrĩre tha we mwene thayũ, maiguĩrĩre tha we mwene riri, biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we, nĩwe twetereire ũhotani waku, nĩ twetereire Ngai ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe twendete, tweiga harĩ we gĩkeno nĩwe ũheanaga, riri nĩwe ũhumbaga andũ aku, arĩa wathura na arĩa wamũrĩte, tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũtugi waku, reke ũtũkinyĩrĩre rũciinĩ rũrũ, ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre, thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre, tweiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtoranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ, tweiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno, tweiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ, tũĩ nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru, ndamahitha guoko-inĩ gwaku, aciari aitũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, arĩa tũruta wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, wĩhokeku waku reke wonekane, tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o
ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukanio rĩitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Jathaini tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana igongona-inĩ rĩa lunch na ciana citũ cia mitaani nĩcio Street Children. Haya, natumalizia na tuombe. Asante Jehova kwa safari njema umetupa sisi kama vijana kutoka mahala pale Githurai hadi mahali hapa. Jehova, umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako ukitupigania Jehova. Na wengi walitamani kuwa kama sisi, lakini siku ya leo awamo tena. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrĩkagwo o Jumamothi ya gatatũ ya o mweri ũgakorwo ũrĩ mũtaratara wa gũtetera na gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Ndagukaira muthenya uhonokie thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kitu ya kwanza, I am blessed. Number 2, I can do. Number 3 and number 4 in Jesus. Na sasa si ndio tunajifunza, tutaongeza ingine number 5 useme ya kwamba I will change. Oroho gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Nĩtwaibakia haine wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kũhona o rĩu nĩguo imakia haine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. There is something called renewal of our mindset. Umefika pahali uko, umejipata uko mjini, uko huko unalala chini, umejipata kwa situation yenye haifai. But you can renew your mindset and you can be anything you want to be, but it has to start with you. Sema with me. Kuka huko nje is not advisable because so many of you are being misused by our politicians, by many people. Many people are misusing you because of who you are.
but we are all equal. We are all equal. Either I'm riding a big car and you're walking on your floaters, we are all equals in the eyes of the Ufalme wa Mungu pia kuna utambulisho. Amen. Kuna nini? Utambulisho katika ufalme wa Mungu unakujaga wakati gani? Wakati umemwamini. Amen. Mwingine anasema wakati amezaliwa mara nyingine, si ndio? Unapata nini? Utambulisho, ama kile ambacho tunasemaga kwa kizungu identity. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibrania 13:15 ikauga atiriri, gwatuika uguo ri nitugocage Ngai na undu wa Jesu tutegũtigithĩria tarĩ igongona turamurutira, naguo nĩ ta kuga arutagĩrwo maciaro maumĩte tũnua-inĩ twa arĩa maumbũraga rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo rĩu kiumia gĩkĩ Theophilus Church na area itongoragio ni Archbishop John Githiri mena Reverend Lecho wa Kuria maragwitira kigoco kinene kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Ni ukanyitanira na ithuĩ tukimũgoca wa theru na nyĩmbo. Turike thĩinĩ wa mahoya. Ndagĩa kĩrĩkanĩro nawe, ndigũthika athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ agũtũũra muoyo makũgocithie. Aya nĩ agũtũũra muoyo magũtĩithie. Nĩ agũtũũra muoyo marute ũira wa wĩra waku kĩũmbe. Tũiguĩre tha tu. Tũtikahetwo nĩ arũme tũrĩ atumia. Tũtikahetwo nĩ atumia tũrĩ arũme. Tũrĩ airĩtu tũtigategwo nĩ anake. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũnyitĩre mĩĩrĩ ĩno. Twategwo gũtungatĩra nũthingu na ũtheru. Na tũthuthĩrwo na kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgatũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Thũ ciothe irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũtũma wĩra ũyũ wage kĩene, nĩ twacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na by the way, thũ nĩ maita merĩ, nĩ harĩ tũhurunjaga na tũkahurunjĩrwo nĩ Ngai.
to twina hinya na wathani. Mwathani erogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 18 mweri ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, ona nĩ arĩ ũhoti mũnene. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na Theophilus TV noyo Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciũria nyingĩ nĩ irorio ciĩgiĩ Theophilus ĩno, Theophilus ĩno, Theophilus ĩno, na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gwĩka ũrĩa ekwenda, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũgera njĩra ĩrĩa angĩenda kũgera, na Ngai no mwĩhokeku. No moimĩrĩra mũndũ marĩ o kuo, na kĩambĩrĩria o gĩothe nĩ kĩrĩ kĩrĩkĩrĩro. Ũguo wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na gũtirĩ mũndũ ũtacaragia njĩra yake ũrĩa angĩteithĩka. Ti ithuothe tũroragia andũ muoyo-inĩ, o mũndũ arĩ mwĩto wake. Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16, na nĩ tũrathomire maũndũ maigana ũna, na tũraranĩria nawe, na tũrona ũhoro wa ũrĩa kĩgongona kĩoiga, na tũraria ũhoro wa maũndũ ma spiritual death. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ mũigua-tha. Na nĩngĩkoretwo na maũndũ maingĩ, na ngakorwo ndĩhokete Ngai mũno, na nduĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Bara no nyingĩ, na ciambagĩrĩria kĩhumo-inĩ gĩaku, ciambagĩrĩria kũrĩa ũraruta wĩra-inĩ, ciambagĩrĩria kũrĩa arĩa mwĩtanĩtio nao, no matua nĩ ma mũndũ, matua nĩ ma Ngai. Na tũraririe ũhoro wa kĩgongona nĩkĩoiga. Tũroiga kĩgongona kĩngĩaria, kĩgongona kĩngiuga, kĩgongona kĩngĩkwarĩrĩria, gũtirĩ njĩra ũtangĩgerera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩtũraririe ũhoro wa spiritual death, na tũrona tũciarĩirwo mehia-inĩ,
tukurĩire mehia-inĩ, tuciarĩirwo waganu-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tugerete thĩinĩ wamo, maingĩ na maingĩ nĩ maratũma andũ mafail maũndũ-inĩ matiganĩte. Na ngĩciria ona ũmũthĩ ũhoro wa spiritual death thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrĩa ndatinda kũrĩa njatha-inĩ, na arĩa tũkĩarĩtie nao maroke rũciũ maroke tene, tondũ rũciũ nĩ ngoimaga tene hanini. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kũbutha, ũhoro wa kũbutha. Maandĩko marĩtie atĩa ũhoro wa kũbutha? Mũmera o wothe ũhandagwo ndũmeraga ũtambĩte gũkua biũ na ũkabutha, ũgacoka ũkariũka na ũkarirũka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩkuũ. Tũkuaga tũgathikwo nĩgetha tũriũkĩre iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, kana iriũkĩro-inĩ rĩa cira. Bwana asifiwe sana. Na iriũkĩro-inĩ rĩa cira, ariũ na arĩa ithe witũ, iriũkĩro-inĩ rĩa cira nĩ rĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno rĩkuanĩtie na rĩtikatanĩtie. Na cira ũgĩcirwo, o mũndũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa megũkorwo mamumĩte thutha. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ ehokete, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ etĩkĩtie, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekũbuata mũndũ. Mbeũ handĩte njega nĩ gũkuma thutha, mbeũ handĩte njũru nĩ gũkuma thutha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Ũgĩciria ũhoro wa spiritual death, nĩgetha tũcoke tũke tũnyitithanie na premature death, nĩ ũgũkora mbeũ ĩno ĩkuĩte no ĩriũke, mbeũ ĩno ĩthirĩte no ĩriũke, tondũ no ĩgĩe na kĩmera hĩndĩ ĩngĩ, no ĩgĩe na kĩmera hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo kĩrĩa gĩkuĩte, ona kĩrĩa kĩhandagwo gĩtimeraga gĩtambĩte gũkua. Ũguo na kĩrĩa gĩkuĩte kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩkuĩte kũriũka. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũgĩciria ũhoro wa mũrimũ ũrĩa ũragaga na mũrimũ ũrĩa ũninaga, ũgĩciria ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩninaga na ĩrĩa yũragaga, kaingĩ na kaingĩ nĩ mĩrimũ tũngĩhota kuma thĩinĩ wayo, no nĩ twĩragwo mũrimũ ũcio ndũhonagwo, mũrimũ ũcio nĩ wa kũnina, mũrimũ ũcio nĩ wa kũũraga.
ndirenda gukwashua ndagika-inĩ na ithaa rĩrĩ gũtirĩ mũrimũ ũtangiuma thĩinĩ waguo, gũtirĩ kĩronda ũtangiuma thĩinĩ wakĩo, gũtirĩ ruo ũtangiuma thĩinĩ waruo, gũtirĩ mwĩhoko ũtangĩgĩa naguo wondo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na mwĩhoko na ndũkae kũrwo nĩ hinya, na ndũkae kwaga thayũ, na ndũkae kwaga gĩkeno ũhonokio-inĩ waku. Tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa moragĩria guka wanyu, tiga kũmakio nĩ maũndũ marĩa moragĩria aciari aku, atĩ wone no mo megũkũraga, no ume ũndũ-inĩ ũcio, no wĩmunye ũndũ-inĩ ũcio. Na kĩgongona kĩngĩaria kĩrathimo kwĩ mũrathime. Kĩgongona kĩngĩaria kĩrathimo wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ngwenda ũmenye gĩkuũ kĩrĩa andũ a Ngai makuĩte no mahote kũriũka. Gĩkuũ gĩa kĩroho kĩrĩa tũkuĩte Ngai nĩ egũtũriũkia ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩa kĩroho kĩrĩa kĩninĩte ũthuri na ũtumia na wanake na ũirĩtu, gĩkuũ kĩu no ũhote kuma thĩinĩ wakĩo, na ũgĩe na hinya mũingĩ, na ũgĩe na hinya kũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ tũraririe tũragweta ũhoro wa ithima cia maĩ. Ngoro yaku ĩtherũkaga maĩ mahana atĩa? Yumaga maĩ matariĩ atĩa? Ngoro yaku yumaga maũndũ matariĩ atĩa? Ngoro yaku yumaga maũndũ mahana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Meciria-inĩ maku matherũkaga maũndũ mahana atĩa? Ta rora rĩtwa rĩu wĩtagwo, ũrore maũndũ marĩa rĩkaga. Rĩtwa rĩu ũtuĩtwo na rĩtwa rĩu wĩtuĩtwo nĩ aciari aku, ũtuĩrie rũgano wa rĩtwa rĩu. Nĩ ũkuma ũndũ-inĩ ũcio wekĩtwo nĩ rĩtwa rĩu maũndũ makuo ma gũthira, nĩ ũkũhota kwĩruta ũndũ-inĩ ũcio nĩgetha wĩtagwo mũrathime. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩtwa rĩu wĩtagwo rĩkĩte maũndũ ma gũthira, rĩkĩte maũndũ ma ungumania, rĩkĩte maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Rĩtwa rĩu ta tuĩria mwene rĩo, kĩhumo kĩa rĩo rĩatariĩ atĩa? Na kana ona akorwo muoyo rĩ, ta wĩringithanie nake akũhe rũgano njĩra ĩrĩa agereire, ũrore kana noyo ũgereire. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo spiritual death, ariũ na arĩ a ithe witũ,
ndirenda guku ashua umuthi no ume thiini wayo ndugature hau winyitiriire ati gwitu twikaga tugeraga asa rekia rurira ru ni twaritie na andu aingi muno muthenya wa umuthi na thimu na angĩ magakiaria ciugo njega mũno na angĩ ciugo nditũ mũno na ngera Ngai nĩ thengio no nĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩrire mũthuri ũmwe thĩinĩ ya Ngai andũ nĩ moĩ gwĩtua ega rĩrĩa mũndũ ena thĩna gũtirĩ kĩndũ kĩũĩ gwĩtua kĩega ta mũndũ okorwo wamenya nyamũ ya gĩthaka ndĩtuaga no mũndũ nĩ atuaga mwega no ihinda nĩ rĩkinyaga mũndũ ũcio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ahũna akagarũrũka agaikara ũrĩa arĩ ewe original. Bwana asifiwe sana. Uguo maundu macio maku urona uhana uguo hana uguo niguo tari. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũyũ ũrakuma thutha tiga kũwĩtĩkia. Roho ũrĩa wonete wĩ kwanyu mũciĩ tiga kũwĩtĩkia. Maũndũ marĩa wonete me kĩhumo-inĩ gĩaku tiga kũmetĩkia. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ nĩmo maratũma tũkue kĩroho. Kuga gwitũ gwĩkagwo gwitũ twĩkaga mũrimũ wa bamĩrĩ. Baba ndendaga tũthiĩ kanitha, guka ndendaga tũthiĩ kanitha tondũ kĩroho andũ nĩ makuĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Hallelujah. Tuli ha spiritual death stroke premature death. Na nĩtũnyitanĩire wega ariũ na Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega nĩ ndona andũ akwa nĩ mambĩrĩria gũcoka. Mwĩkũ inyuothe na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai amũtũranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 tuthome harĩa tũrakinyĩte no tũcoke na thutha hanini laini ya 7. Laini ya 7 nĩgetha tũingĩre laini ya 8 na ya 9. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Kĩgongona gĩkĩanĩrĩra na gĩkĩaria gĩkiuga, ĩĩ nĩguo Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto.
Bwana asifiwe sana. Matua maku no mama na ma kĩhoto. Matua maku no mama na ma kĩhoto. Ngai witũ nĩ Ngai. Matua ma Ngai nĩ mama na ma kĩhoto ũtũũro-inĩ waku. Matua ma Ngai nĩ mama na ma kĩhoto mũikarĩre-inĩ waku. Matua ma Ngai nĩ mama na nĩ ma kĩhoto biacara-inĩ ĩyo yaku, wĩra-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Kĩgongona gĩkwaria atĩa igũrũ rĩaku? Kĩgongona gĩkuuga atĩa igũrũ rĩakwa? Kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkwarĩrĩria ũ? Inakĩo kĩgongona gĩkĩ mũraika akinyangithĩtie magũrũ make. Kĩgongona kĩa mũhuro wa riũa, hekarũ ya Ngai, kĩgongona gĩa Theophilus, mũraika arakĩona atĩa? Mũraika arakĩona atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Kĩgongona nĩ gĩkwaria, na gĩkwaria mĩgambo ĩrĩ, ĩĩ kana ca, ĩĩ aca. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo kana vyo gũkorwo wa mwana wa kwĩrwo ca kana gũkorwo mwana wa kwĩrwo ĩĩ. Mimi sijui. Sasa wewe ndio unajua. Wewe ndio unajua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩgambo ĩrĩ tu, nĩ ciugo igĩrĩ tu, ĩĩ kana aca. Kũrega kana gwĩtĩkĩra, kũregwo kana gwĩtĩkĩrwo. Maũndũ nĩ maya, nĩ merĩ. Na Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai agũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mũraini wa kanana, tũigue mũraika wa kana. Tũigue mũraika wa kana. Na tũtikwamba kũingĩra reference-inĩ nĩgetha twambe tũthome Kũguũrĩrio 16. Twambe tũteng'eranie nayo. No nĩ gũkũgwetera kũrĩa ũngĩthoma. Nawe ũkorwo na karamu na karatathi ũkandĩka ihenya. Aya, wakana nake akĩonereria mbakũri ya riũa, narĩo rĩgĩtĩkĩrio rĩcinage andũ na mwaki. Mũraika wa kana. Akĩonereria mbakũri yake riũa. Nonereria mbakũri yake riũa, rĩgĩtĩkĩrio, rĩkĩheo hinya na rĩkĩheo ũhoti, rĩcinage andũ na mwaki. Riũa nĩ rĩrĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Riũa nĩ rĩrĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mabũrũri macio andũ acio magĩcerete, andũ acio mateithĩkĩte makoimagara, Ngai amũrathime. Niĩ thiĩ ndakĩra haha kĩrĩa 44 Gĩthũrai 45. Na kwa thiĩte kũraihu mũno nĩ Eldoret na Mombatha. Ndikĩrĩte hau. Rĩu nĩ ũrugarĩ ũraingĩheana ũhoro waguo nĩ wa Mombatha. No ndaririkana nĩ thiĩte Uganda na TZ. No hĩndĩ ndiagĩthiaga biacara. TZ ndagĩraga mboco na mũcere. Uganda twagĩrĩte material na my brother ũrĩa ũnyumĩte thutha. Tiga Njũgũna nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo Karanja.
ne wanyonetie na kuwira iteke cia mix and match. Bwana asifiwe sana. Mabũrũri macio mũthiangĩte rĩ, ariũ na arĩithe witũ rĩ, nĩ kũrĩ mabũrũri ũigua nĩ kũrĩ ũrugarĩ. Ũrugarĩ wa riũa ũhana mwaki. Atĩ kũu mabũrũri macio nĩ kũrĩ ũhoti wa riũa gũgũcina ũringĩke. Andũ matũũraga nyũmba na AC. Atĩ no gwĩ kũndũ tangĩtĩkĩrio kuma nja. No nĩ ng'ano rĩu niĩ njiguaga, no ndĩmũheire icio. Nĩ ng'ano njiguaga. Bwana asifiwe sana. Ũrugarĩ ũyũ wa riũa, riũa rĩgĩtĩkĩrio, nĩ gwĩtĩkĩrio rĩetĩkĩririo rĩcinage andũ na mwaki. Ũguo riũa rĩkĩheo rũtha, na tareke ngũrie, riũa nĩ rĩakaigana harĩ mweri, harĩ riũa, na nĩ harĩ njata. Bwana asifiwe sana. Riũa na mweri na njata. Njata nĩ irĩ wĩra ũrĩa ciĩhokeirwo. Mweri nĩ ũrĩ wĩra ũrĩa wĩhokeirwo. Riũa nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa rĩhokeirwo. Woka mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩ nduma na nĩ kũrĩ ũtheri. Ũguo nĩ itugĩ ithano cia wĩra wa Ngai, iria irutaga wĩra na Ngai akegocithia nacio. Ngai nĩ egocithagia na riũa tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekwĩgocithia na mweri tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ekwĩgocithia ũtheri-inĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai no egocithagia nduma-inĩ tondũ nĩ Ngai. Njata cia igũrũ nĩ waiguire ũhoro wa ũrĩa gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 gĩekire. Nĩ ũkũnjĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ twathomete ũhoro ũcio wa njata. Bwana asifiwe sana. Na indo ici ciothe gũtirĩ kĩndũ gĩtagocithagia Ngai. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 9 tũnyitithanie ũhoro ũyũ nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda kuuga. Andũ magĩkĩhĩa nĩ ũrugarĩ mũnene, magakĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Kũndũ kũrĩa kwĩ riũa ta Qatar, Saudia, mabũrũri macio matiĩriraga nĩ tondũ wa mariũa mau mao. Ona makoragwo mathũirie Kristiano mũno na mamageraga ngero mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo matirutagwo ũrutani wa riũa. Riũa rĩu rĩtirĩ ũndũ rĩmathomithagia kana rĩkamaruta. Na gwatua kura tondũ gũikara gũtoirĩte rĩngĩ na rĩngĩ hihi ũgakora nĩ mbura ĩrathereria andũ, nĩ mbura ĩramomora. Matigana kwĩrira nĩ tondũ wa riũa rĩu. Na nĩkuo kũrĩa Ngai athũirwo mũno. Nĩkuo kũrĩa Ngai anyararĩtwo mũno. Nĩkuo kũrĩa Jesu Kristo atendaga kũiguo. Andũ magĩkĩhĩa nĩ ũrugarĩ mũnene, magakĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Matigana kwĩrira magoce Ngai. Kũrĩa kwĩ riũa waganu ũkoragwo wĩ mũingĩ. Na andũ acio na matio nĩ riũa matiĩriraga. Matiĩriraga magoce Ngai. Kĩrĩa makorwo nakĩo kĩingĩ nĩ matũhũhũ. Kĩrĩa gĩkoragwo makorwo nakĩo kĩingĩ nĩ ũremi na kũnyarara na kũhũthia. Na ũngĩwa mũkristiano ũkanyararwo mũno na ũkahũthio mũno, na ũkagerera ruo-inĩ rũingĩ mũno nĩ tondũ wa roho ũyũ wa matũhũhũ. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ kũrĩ andũ merekeirio riũa-inĩ rĩrĩ. Rĩu nĩ rĩa kũrĩa tũĩ. Nĩ kũrĩ riũa rĩngĩ ngũgarũrani ũguo na ũnyite wega.
riũa rĩa kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nĩ kũgarũrania ndagarũrania. Mũndũ mũũmĩre nĩ ũthiũ wa Ngai na mũndũ ũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũthikĩrĩrie na ũnyite na ũtaũkwo wega. Gũtirĩ ũndũ wake ũgacĩraga, na nĩ ũmũmenyaga nginya na thithi yake, thura yake. Thura yake nĩ ũmĩmenyaga, ũkamenya na ũyũ mũtungatĩri nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũyũ mũthamaki nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũyũ mũthuri nĩ ũrĩirwo nĩ riũa rĩa kwaga wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwehererwo na kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, mbara nĩ kũritũha ĩritũhaga, rũgendo nĩ kũũma rũmaga, mũikarĩre nĩ gũcenjio cenjagia, ruo nĩ kuongerereka ruongererekaga, mathĩna nĩ kuonekana monekanaga tondũ nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Gũtirĩ ũndũ wĩkagwo ga-succeed ona ũmwe ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Na njĩra ya kũmenya wĩ mahũra-inĩ ma Ngai nĩ njĩra ya mbugĩrĩrio. Ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ ugagĩrĩrio mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Na ũnyite haha no taũkwo. Kugĩrĩrio, watua kugĩrĩrio, ugagĩrĩrio nginya nĩ maũcimeni na magagũikĩria moko, matirenda gũgũthikĩrĩria tondũ nĩ ũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũnyararagwo nginya nĩ nyenje cia gwaku, nyau cia gwaku, ngui cia gwaku, tondũ indo icio ndũrĩ ngwatanĩro na Ngai wacio ũrĩa woigire nĩ kũgĩa, nake mũndũ agĩcihe marĩtwa. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wehereirio ũthiũ wa Ngai, narĩ mũrata wakwa mũno, nĩ kũiya gĩcunjĩ gĩa 10. Akĩiya gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ anjĩrĩte tũiye niĩ ngĩrega, na akĩnyonia ũrĩa tũthandũkũ tũtuagwo. Tareke ngwĩre, nĩ egwĩkĩra thuti ya 30,000, thuti ya 20,000. Wamũrora ũguo na no ũmwĩrirĩrie, no aikaraga gacingo na ciana 4 cianake na ciana 2 cia airĩtu, no ena gũkũ nja na gĩthũngũ kĩingĩ na ngathĩti 2, no wamũrora ũkona ndarĩ na riri wa Ngai, one humbate ndarĩ na riri wa Ngai, mũikarĩre wake ndũrĩ na riri wa Ngai. Ndakũhe ũhoro wa ũira wĩho, nĩ ndiaragia matũhũ. Na niĩ no nĩngũthiĩ ngamwĩra nĩ wehereirwo nĩ ũthiũ wa Mwathani, nĩ wehereirwo nĩ ũthiũ wa Mwathani. Akĩnjĩra rĩu gwĩka atĩa, ngĩmwĩra coka o kĩhumo-inĩ kũrĩa wathire ũkĩiya gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩa wathire ũkĩrũkia ithandũkũ rĩa Ngai, ũkĩruta mbeca cia kanitha. Riri wa Ngai ũgĩkweherera, ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, rĩu na ciana igeragĩra ruo-inĩ. Tanjĩra atĩ niĩ nyonaga ndĩhumbe nyambe ndige gwaka andũ makonaga ndĩrĩ o kuo. Nĩ kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nginya meciria magakundera, nginya meciria magakundera. Na ũndũ ũrĩa wa magegania, mũgũnda wa ithe wĩho na nyina na ithe meho. Ageragia ke ona kanyũmba ka rumu 2 ndakĩhota, na ti mbeca atonaga, ti mbeca matona mena mũtumia wake.
nĩ marutaga biacara cia igũrũ mũno, na biacara ĩrĩa ĩngĩ mongereire igũrũ rĩao nĩ maheni. No akũhenie wĩthũe mũkonyo we, ũgĩciria wĩ mama we nĩ ũrĩa akũhenirie. Kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga matarĩ ma kawaida. Nĩ kũrĩ ũngĩ womĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ndĩna ũira wake, ambĩrĩirie kũgũra ngari ngũrũ na arutaga wĩra na Ministry of Works rĩrĩa yarĩ igũrũ, akagũra ngari itarĩ na injini atĩ nĩ ekũmĩgũrĩra injini raithi. Nĩ arigithirio nĩ maũndũ, nake ũcio nĩ ngundi agũthĩte mũtungatĩri, ngundi ya nda agũthĩte mũtungatĩri ũcio agaikara wega. Nĩ tuonete maũndũ, nĩ tũiguĩte maũndũ, nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ. Mũcara wake ũkĩagagio, ũkĩrekerio ngari-inĩ ngũrũ, ũngĩthiĩ hake nja gũtingĩaga ngari 5 no gũtirĩ rurumaga, ĩtindĩkagwo ĩgakinya hau ĩkahora, agathiĩ na ĩkĩheo gĩa kwĩna tũkari tũkũrũ we, na tirĩ gĩcokaga gũkĩendio kĩrĩa. Mũciĩ ũcio kĩaga riri wa Ngai, ũkĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nĩ ũrehagĩra nginya ciana ruo. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke, ndũgĩkie ũndũ wa gũtũma ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Riũa rĩrĩ no rĩkwarĩre, rĩkũrehere matũhũhũ, maũndũ marĩa ũreka wĩkage maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rĩrĩa wona nĩ waikara thĩ na mũtumia waku mwahoera ciana ikĩhingũra thukuru, ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Rĩrĩa hunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Bwana asifiwe sana. Riũa rĩgakwarĩra rĩgagũcina, Ngai we mwene hinya agatha matũhũhũ, ũgakorwo maũndũ marĩa ũreka nĩ magũtũhũhĩka. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩkĩhinya nĩ ũrugarĩ mũnene, magĩkĩrumaga rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wa gwatha matũhũhũ macio, na matigana kwĩrira mamũgoce. Ariũ na arĩ ithe witũ, he mũtungatĩri ũmwe ndaikaririe thĩ, ngĩmwĩra tiga kũnyarara kĩgongona gĩkĩ, tiga kũira kĩgongona gĩkĩ, akĩmomorerwo kĩgongona. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, eheria kĩgongona gĩkĩ haha na thayũ, tiga kũreka tũragita yũke ĩmomore kĩgongona, tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, rici nĩ thirire. Ũroiga by fire by force, moigaga atĩa? By fire by mighty by force. Na mwene nĩ amwandĩkanĩire marũa maya ũranyonia wega, agreement, atĩ thutha wa mĩaka 7 nĩ ngakwĩra wehere handũ haha, na ndagũtigĩra mũgũnda ũyũ wake kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ũrĩndĩhaga 3,000 tu, 3,000. No ihinda rĩakinya rĩrĩa Ngai akandathima, ũkanjĩtĩkĩria njũke njake mũciĩ wakwa haha na ciana ciakwa. Nĩ kwahapenire mũthuri wa mũtumia ũcio agĩkua. Mũtumia nĩwe wokire, niĩ ngĩtwo
akijira ndenda kubanga fundraising, ndenda kugurukia mutumia uyu na mbeca, kiburia hau ndiranyitorera njira tondu lisi ni thiru na mutumia ni akuire, muthuri ni akuire, mutumia ni we urenda gwaka tondu eritwo ni muthuri wake. Ume Malindi ugoka gwaka guku Githurai 44. Bwana asifiwe sana. Ugoka gwaka handu hana na ciana ciake ni cio na maundu macio moyo. Akijita tutunyane mugunda na tuhoe. Sisi ndorugame kona iria na ndugame kona ino uite maguta guku guothe uge ni warega na mugunda uyu. Ngimura ndikiraga na indo ciene tondi kwenda kumirwo ni uthio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndikiraga na indo ciene timi njethete indo ici ciakwa. Akiona tutiratwarana, ngiuria brother yake na mutumia brother yake ndiranyita uria mũrũ ithe witũ aranjĩra, makĩnjĩra ici document ihinda rĩake nĩ ithiru rĩa kuma haha, nene mũgũnda nĩ marenda mũgũnda, nĩ mũgũnda wĩ bara-inĩ handũ hega mũno, barabara-inĩ ya rami Ngai, na nĩ njĩtirwo tũgatunyane tũhoe ati kwina ndaimono iramũkĩrĩra irenda kũmũingata hau. Twiragie wega prayer request ĩrĩa ĩraheo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndamenyire kũrathiĩ ngĩmũikaria thĩ, ngĩmwĩra tondũ wĩ ndungata ya Ngai, ona kana nĩ ũrakĩte kanitha mũnene wa mahiga na nĩ mwarĩ kĩrĩko na mũndũ ũyũ atĩ thutha wa mĩaka 7 nĩ akũhe na gũkũ plot-rĩ ũrarĩhagio 3,000 na plot na ya kũricirĩ ona mĩhegoro mũno mĩhe 15,000. Kwaria ma mũndũ ũcio nĩ anyitĩrĩire wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthamia kanitha. Akĩthĩra by fire ona we nĩ ũka kwambĩrĩria kũmũsupport, ngĩmwĩra nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, no getha kĩgongona moko-inĩ maku ũkĩage. Akĩnjĩra kiugo kĩrĩa njĩrire atĩrĩrĩ, niĩ hunjagia na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Gĩthweri, no njarie lugha ciothe. Ũguo nderwo atĩa ingiuma njatha-inĩ ndingĩthiĩ kũhunjia kũndũ kũngĩ, sawa sawa, tondũ ndirakĩhũthĩra Gĩthweri na Gĩthũngũ. Ngĩmwĩra nĩ ũkũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, riũa nĩ rĩgũkwarĩra. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ twĩna we arendia ihato ciana gũkũ ikamba-inĩ, na agakora ndũgamĩtie ngari handũ kando njikarĩte ũguo, ni ya mbao. Ngĩmuona ngĩrigwo atĩ mũndũ ndamuonete kũ, tondũ acinĩtwo nĩ riũa rĩa Ngai akerekerio matũhũhũ-inĩ ma ihato tondũ wa kwenda kwĩgwatĩra indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni spiritual death. Nĩngatirwo no tondũ ndathire na thayũ, tondũ nĩagerithirie mũtumia ũcio wa ndigwa kũndũ kũritũ mũno, kũndũ kũritũ. Ndũkanagerithirie mũtumia wa ndigwa kũndũ thĩna-inĩ, kũndũ kũritũ, nginya kũndũ mũtumia ũcio anjĩrire atĩ mũthuri, tondũ ũroneka wĩna wega wa Ngai na ũũgĩ wa Ngai, rĩtara mũndũ ũyũ atige kũngia ũkũrũ-inĩ wakwa rĩrĩa ndigĩtwo nĩ mũthuri, ona mũtungatĩri mũtare. Anjĩtire mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ cira warĩ mũnene mũno.
uhoro wa mundu kuumirwo ni uthio wa Ngai niwe wigeraga ngero iyo kwarirwo ni riwa riri ari na riithe witu uthikiririe no nyite no thikiririe no tauko muno matuho mane makinyagirira andu no ngiaga kwirira ugose Ngai wa iguru uriuke nikyo ngurire mbegu yothe ndimeraga itambite gukua tondu niwe wiruo rwakiria giatumirio kue kiroho kana kuria njira irio gereire niwe wikirio hunithiti niwe wikirio uragite ni ihinda riaku ria kuriuka ni ihinda riaku ria kuriuka Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana menyerera muno ndukae kuumirwo ni uthio wa Ngai ndukae kuumirwo ni uthio wa Ngai tungirikanira kiriko ndagukomborithia andu haha nginya hindi ĩna tiga gucenjia wakorwo mundu wa Ngai tiga nitwathire handu tuli na Reverend Lecha tugetha kigongona kia 44 tugikora handu haigitwo kanitha o hau kanitha ore tugeciria ati ugo rugano rugo witiru jihadhari sana tugikora haria kianda heki waja kia free kigitwo ngari ni mechanic makijira giki no mukomborithio na mwene ni endagia no handu hakanite na kanitha ngimera ndingiuka kuiga kigongona haha he kanitha tikitekera makijuria tuiga atia ni ndiri na macindano ndinamo ma wira wa Ngai giki ni kigongona iki gitwo haha tuhakanio ni rugiri kanitha igere muthurici mwakijira atiriri adirecirie uguo akijiuria ikugura no ugure ngimuria atiriri mugundu ni wa kanitha uyu ina wa kanitha uyu ngure njuke njire kanitha haha migunda itagithirite Kenya by the way niguo tunire mugunda wa Jathaini Bwana asifiwe sana tira na tiyo kaji tunuvuyoke kumu ndukende kuumirwo ni uthio wa Ngai tondu wombirwo ni uthio wa Ngai matuhuhu ni megugukinyirira matuhuhu ni megugukinyirira na ni ihinda riaku hetwo ni Ngai wirire umugoce Bwana asifiwe sana wakana nake akionereria bakuri yake liwa niricinaga ta mwaki liwa niring'aragia ta mwaki liwa nirirehaga ng'aragu ng'aragu ino irehagwo ni liwa uguo noguo ungiumirwo ni uthio wa Ngai ugiega na ng'aragu ya maundu maingi Ngai witu ni atuiguirire tha na Ngai witu ni aturirikane ario na rithe witu itajiragia atiriri kwanyu itura-ini ri kana kwanyu muciiri ni kuri rugano ri waigua atiriri ng'ania tene mari mbeca baba wakua macenjirio nginya mathukuru mathomagira maboarding kana ringi
ona your sister akapass na matigo ke pass ntondo wa mwathani mwana wake thomagira boarding ya 800 na we hotaga kurehira waku ya 5,000 na watuka niwe wikara na mwana wa your sister tondu niwe ukiri mukuhaniriirie na niwe mwendogo mwana ucio angigakopa na that situation liwa ria Ngai ringi kwarira nirigerithagiria nginya ciana ruo-ini nirigerithagiria nginya ciana thina-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na tuthaithe Ngai muno ariu na reithe witu tondu mathina ni maingi na maruo ni maingi na tumenyerere muno tutikae kuumirwo ni uthio wa Jehova. Bururi ungiumirwo ni uthio wa Jehova ni ikuo ciarahukaga, ni ikuo ciambagiriria na reke nguire ni gukua ngago. Uthamaki ungiumirwo ni uthio wa Jehova ngarari ni ikoragwo kuo nyingi. Nikire ikoragwo gikuo ni undu wa andu kwenda kwe proof wrong muhuthagirirwo hinya. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ndari na confidence na uri areka akahuthira power. Ngai ni atuteithie. Ndituratwarana ari na reithe witu kana tukomire twi hamwe hihi tutitikitie haraihu tigai gukoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ati waithira njira atiriri gutiri itatheko like my dad okaga na cuma na bagi ona mutu ndagirehe na hindi wirigite mucira ikoni yango uyu ni mwega okaga na cuma no mwendie skrebo kuri mainukaga na ihato. Amen. Kihato gia kibao na agakwira nyina irimu tiga ni Jehova ri ona igiathikirwo tene ndakwira ni Ngai unjigite muoyo ona kuri mainukaga mahonokete na makoha tai na angĩ makoha iremba na nĩcia kũmakinyia mũciĩ. Nyina irimu cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wanyona. Arũme mwathani arogocwo, cokeria Ngai ngatho, mwathani arogocwo mũno nyina irimu. Na hĩndĩ ũroma Ngai agũcokerie mũthuri agoka atarĩ kĩndũ na agoka na kĩhato gĩa thate gikane ndaimono kakuhanda ino the maundu no maiki maria tukionete tigane Ngai ri ikiathikirwo tene na ndakwira mahoya maria hoyaga nyina irimu Ngai ni amaiguaga. Mwathani arogocwo muno ukamuhega thufu hau thiku 2-3 agatunguha kaberia gukuruma na kwira nduri hakiri na gĩũke gũkĩte na Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ kũrĩ wathire akĩrĩa golden handshake yake kũndũ gwĩtagwo Rũitũgitũ, nĩkuo athire kũrĩra handshake Loitoktok. Ti Loitoktok gwĩtagwo Taita Taveta nĩyo ngwethaga Taita Taveta. Hai uko akapepereshwa na wanaojua kupeperesha wazee. 2,600,000 thutha wa mwaka ũmwe ndarĩ kĩndũ. Agĩkĩrwo nguo ciake kabage akiuga mũtikamakio, agĩkinya mũciĩ akĩra ciana ciake mũtikamakio nĩ mbeca iria ndaitangire indo irĩ moko nĩ kũrĩ mũire magu na mĩaka nĩ ĩthirire wĩna ite. Baba wathire kwa ritaya mutikaigue thina. Mwathani arogocwo ciana ciakwa na nĩ marĩte 2.8 okire na kĩremba honokete wega mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ mũthomaga rũgano rwa mũndũ ũrĩa worĩte prodigal son
utiganu wakwa nake ri akiri gukorwo ciacokire gwa ithe ni ndacoka gwakwa riu ngika ati Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na wang'ania mwathani arogocwo. Na ndĩ mũndũ akaiga ngingo ũguo. Kiugo kĩa Ngai gĩtũheaga ũhoro wa mũndũ ũrĩa worĩte. Amen. Ũcio tondũ athiaga gwa ithe tofauti yakwa naniĩ nĩ gũkorwo nĩ ndoka gwakwa. Na ũgacinũrwo hau na ũmenye Gĩkũyũ nĩ kiugaga mũthuri ndakĩũragia gĩgĩthiĩ gwake, ona atukĩrĩrwo ndoragio. Mwathani arogocwo. Ona no ariganĩrwo kwĩra nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, nĩ kũrĩ andũ marĩirwo nĩ riũa rĩa mũhuro wa riũa, makagĩa na matũhũhũ na magathiĩ na mbere na kũnyarara Ngai na kũhũthia Ngai na kũira Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera mũno ndũkagĩe na matũhũhũ macio ma kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ihinda nĩ ikinyu, andũ a Ngai merire tume gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩa spiritual death and premature death. Twĩmenye na twĩtaũkwo nĩgetha tũhonio ironda ici tũhonio. Bwana asifiwe sana. Na ruo rũrũ twehere thĩinĩ waruo. Atumia managererio kũndũ nĩ athuri we. Aya athuri itũ rĩ, ababa itũ rĩ, nĩ Ngai. Ona atumia nao managereria athuri kũndũ, no percentage ĩrĩa nene nyonaga tarĩ athuri. Ũgakoraga nĩ oimagara nĩ tondũ wa gũtigania, nĩ tondũ wa gũtiganĩria akomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Rĩu rũciũ tũgathoma ũhoro wa mũraika wa gatano na tũgacoka na thutha o hanini tu nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ maingĩ. Rũciũ nĩ mũraika wa gatano na nĩ tũgeciria ũhoro wa riũa ũrĩa ihikanagia na mweri igatigana ũkagĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Tũmenye nĩ mũraika ũrĩkũ ũkoragwo wĩra-inĩ ũcio. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Na andũ aya mũbango ũrĩa Saitani amabangĩire nĩ ndabangũra, tondũ Saitani endaga wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte awagĩre kĩene. Wĩra witũ ndũkwagĩrwo kĩene nĩ ndamathia. Wĩra waku ũrĩa ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkwagĩrwo kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa ũratha makarũgama na wĩra waku, arĩ mũndũ kĩũmbe, marĩ andũ gĩkundi, makarũgama na wĩra waku financially nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ona rĩu arĩ o gwatha ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Jathaini turi oha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui Jumamothi ino ya tariki 17 mweri wa kanana igongona-ini ria lunch na ciana citu cia mitaani nicio Street Children. Haya, natumalizia na tuombe. Asante Jehova kwa safari njema umetupa sisi kama vijana kutoka mahala pale Githurai hadi mahali hapa. Jehova, umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako ukitupigania Jehova. Na wengi walitamani kuwa kama sisi, lakini siku ya leo awamo tena. Igongona riri na rira ririkagwo o Jumamothi ya gatatu ya o mweri ugakorwo uri mutaratara wa gutetera na gutheremia umenyo wigie uturo wa ciana icio. Ndagukaira muthenya uhonokie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kitu ya kwanza, I am blessed. Number 2, I can do. Number 3, and number 4, in Jesus. Na sasa si ndio tunajifunza, tutaongeza ingine number 5 useme ya kwamba I will change. Oroho gucokia gitio na kuhe ciana ici mwihoko wa gwaka uturo wao ringi. Tuibakia haine we muhonu thiini wa ritwa ria Jesu ndari ya kuhona o riu niguo imakia haine thiini wa ritwa ria Jesu. There is something called renewal of our mindset. Umefika pahali uko, umejipata uko mjini, uko huko unalala chini, umejipata kwa situation yenye haifai. But you can renew your mindset and you can be anything you want to be, but it has to start with you. Sema with me. Kuka uko nje is not advisable because so many of you are being misused by our politicians, by many people. Many people are misusing you because of who you are, but we are all equal. We are all equal. Either I'm riding a big car and you are walking on your floaters, we are all equals in the eyes of the Ufalme wa Mungu pia kuna utambulisho. Amen. Kuna nini? Utambulisho katika ufalme wa Mungu unakujaga wakati gani? Wakati umemwamini. Amen. Mwingine anasema wakati amezaliwa mara nyingine, si ndio? Unapata nini? Utambulisho ama kile ambacho tunasemaga kwa kizungu identity. Ni Jumamothi ino ya tariki 17 mweri wa kanana kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini Gomogo Marurui Center, na ni kwambereria thaa 4 cia rucini. Ahibrania 13:15 ikauga atiriri, gwatuika uguo ri nitugocage Ngai na undu wa Jesu tutegutigithiria tari igongona turamurutira, naguo ni ta kuga arutagirwo maciaro maumite tunini twa aria maumburaga ritwa riake. Na nikio riu kiumia giki
Theophilus Church na area itongoragio ni Archbishop John Githiri mena Reverend Lecho wa Kuria maragwitira kigoco kinene kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Ni ukanyitanira na ithuĩ tukimugoca watheru na nyĩmbo. Turike thĩinĩ wa mahoya. Ndagĩa kĩrĩkanĩro nawe ndigũthika thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ agũtũũra muoyo makũgocithie. Aya nĩ agũtũũra muoyo magũtĩithie. Nĩ agũtũũra muoyo marute ũira wa wĩra waku kĩũmbe. Tuiguĩre tha tu. Tũtikahĩtwo nĩ arũme tũrĩ atumia. Tũtikahĩtwo nĩ atumia tũrĩ arũme. Tũrĩ airĩtu tũtigategwo nĩ anake. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũnyitĩre mĩĩrĩ ĩno twategwo gũtungatĩra nũthingu na ũtheru na tũthuthĩrwo na kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgatũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Thũ ciothe irũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũtũma wĩra ũyũ wage kĩene nĩ twacihurunja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na by the way, thũ nĩ maita merĩ, nĩ harĩ tũhurunjaga na tũkahurunjĩrwo nĩ Ngai tondũ twĩna hinya na wathani. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 18 mweri ũyũ kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yeah.
Hey.